gwa Kameme TV murori wakwa na nĩ mũthenya mwega ũyũ mũthenya wa gwĩkũngũĩra maithe maitũ niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mũthoni wa Kebas nĩ ngenaga mũno mũno makĩria rĩrĩa tũgũgĩcemania haha mũthenya wa kiumia nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩbanga tũkĩaria maũndũ makĩria marĩa magĩtwĩgie mamwe marĩa maragĩtũgĩtĩra hinya nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩkorwo ĩkĩrĩ mĩega na mũthenya wa ũmũthĩ athuri nĩ maraigua marĩ ega mũno mũno na magĩkũngũĩrwo itoĩ kana nĩ marakĩigua ũrĩa atumia tũkĩigua arĩa tũgĩkĩrĩirwo twĩna mothers kana twĩna women's day na thĩinĩ wa studio ndĩkĩrĩ na athuri arĩa mokire nĩgetha makĩrũgamĩrĩre amwe a athuri arĩa tũkĩrĩ nao aingĩ bũrũri-inĩ ũyũ na nĩ megũtũgeithia nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩbanga tũmenye atĩrĩrĩ rĩu wĩ mũthuri rĩ kana reke tuge ũhoro wa ithe ũyũ nĩ mũthenya wa maithe nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra maithe thĩ yothe hihi mũthenya ũyũ nĩ wĩkĩrĩirwo ũrĩa mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ ĩkagĩrĩrwo ndĩna ndagĩtarĩ Karanja ndĩna Bishop Mĩgwe na ndĩna Mbũgua wa Mũmbi reke nyanjie harĩ Bishop ũhoro waku nĩ mwega mũno rĩu ũraigua atĩa hihi mũthenya ũyũ niĩ nĩ ngenete na nĩ ngagĩkena mũno nĩ tondũ ndagĩtinda kanitha-inĩ House of Hope na andũ nĩ makĩheire gĩtĩo ndĩ ta baba wa kĩroho na nĩ ũndũ wa bata tondũ gũtungatĩra andũ rĩ ti ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ tondũ maandĩko ma Ngai marauga wĩra ũkoragwo wĩ mũingĩ aruti a wĩra makoragwo marĩ anini ũguo ũngĩhota gũkorwo wĩna andũ ũratungatĩra na maka appreciate wĩra ũrĩa ũraruta ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno na ningĩ gũkorwo ningĩ ndĩna family ndĩna ciana iranjĩta baba ikanjĩra happy Father's Day ngagoca Ngai na ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno nĩ kairĩtu ke hau gakwa hĩndĩ ĩmwe ndĩrathiĩte thabarĩ nĩ karĩrire mũno na nĩguo ndamenye na nĩ maya mabatha tondũ ngĩona mwana arĩrĩte nĩ baba wao kuma agathiĩ rĩ mwana ũcio he handũ ahutĩtio nĩ mũciari rĩu rĩ niĩ ona nĩ ngũkwĩra happy Father's Day hamwe na andũ a kũrĩa House of Hope mwena wa kũrĩa Kayole na karibu sana ndĩkĩna Mbũgua Mũmbi happy Father's Day Mbũgua thank you nĩ ngatho mũno makĩria CEO wa Success Signature well kegeithie mwĩroreri wa Kameme TV nĩguo njuge njĩtagwo Mbũgua wa Mũmbi mũmbũi wa mbarĩ ya igi marika merĩ ma wathani ndĩ Mwangi agaciarwo nĩ Maina nĩ mũthenya mwega ũyũ njokerie mũtumia wakwa Wangũi ngatho nĩwe uma wa mbere kũnjĩra happy Father's Day na ihĩ ciakwa igĩrĩ Njũgũna na Wachira onao ngwenda ngwĩre wĩtĩkie kana ũrege manjĩtire mũcemanio hwaĩ-inĩ ũyũ makwĩre kũnjĩra happy Father's Day koguo ndĩna ngatho nene mũno ngoragwo ndĩkĩrĩ mũtarani wa mĩikarĩre ya Ũgĩkũyũ kana mĩciĩ ndĩ mwandĩki wa mabuku ta excuse me your dream is calling you vitamins for success na mangĩ maingĩ njĩtĩkĩrie ngeithio kairĩtu kana kanini mũno ge kindergarten ndĩrathire handũ mũkawa-inĩ ira na Kiambu njikarĩte ũguo nginyua gacũrũ rĩ ndĩraigua kana kera ithe atĩrĩrĩ ndirakĩũĩ nĩ ithe daddy huyu ndio yule mbaba tuliona kwa TV ndĩraigua ndakena mũno kana getagwo Hope Muthoni Jonge ka Johari School Kindergarten na baba wao Patrick Joge na mamu wao kana mutumia wake Ann Wamboi Jonge ndĩmacokerie ngatho mũno ndĩmageithia na nĩnjũĩ nĩ matwĩroreire ona mũthuri ũcio ũkĩmwĩra happy Father's Day happy Father's Day ithe wa Jonge na aciari aku kũrĩ othe marĩ nĩ ngatho nĩ gũtuĩka eroreri a Kameme TV asante sana rĩu ningĩ ndĩkĩrĩ na ndagĩtarĩ Karanja andũ aingĩ nĩ makĩmwe mũno na ũrigitani especially wa maũndũ marĩa makĩgia atumia na ningĩ nĩ mũthuri wa kĩama nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ karibu sana ndagĩtarĩ nĩ ndakena na mwĩroreri wa Kameme reke ngũgeithie mũthenya ũyũ na maithe marĩa mothe me kũu nja ndĩmwĩre happy Father's Day njoke ndĩmwĩre niĩ njĩtagwo ndagĩtarĩ Stephen Kĩmotho wa Karanja mũirimũ wa mbarĩ ya Kondu ndĩ wa Maina marĩa makũrũ maramekĩraga ngotho na ndĩ ndungata ya rũrĩrĩ ndagĩtarĩ na wĩ baba na wĩ awa ndĩ baba nĩguo nĩngũkwĩra happy Father's Day ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ rĩu twĩna mũhunjia ũgwĩtwo Bishop Mĩgwe na mũtarani ũgwĩtwo Mbũgua wa Mũmbi na ndagĩtarĩ Karanja mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maithe na no nyende ona mwĩroreri witũ na wa Kameme TV akorwo akĩnyandĩkĩra ndũmĩrĩri kũnjĩra atĩrĩ mwĩroreri wakwa ũngĩenda tũkũngũĩre baba wanyu kana baba mũthuri ũrĩa ũngĩenda tũkũngũĩre tondũ ũyũ nĩ mũthenya wa maithe nĩgetha maigue me appreciated na ũngĩka ũguo na ũndũ wa kũnyandĩkĩra namba ndũmĩrĩri nguhĩ namba-inĩ ya 21182
ona kuria mwena wa Facebook no ko ngigicingetia nigetha nyone muthuri ucio hihi witaga baba ri tukimukungwire nigetha onake akiigue akiri appreciated no nani no nguthi ngitamburaga tondu ni turi athuria mwanya muno ni turi andu abata muno aya matunyitagirira na gutire ruriri rungikorwo rurugamite gutai na maithe riu ndagitari Karanjoki wa matuku mathiangu na ni njui ni ugutwira ati ithe no riu ithe ri ithe no reke nyambe njokerie ngatho mutumia wakwa etagwo Josephine Mwihaki wa Gathura. Yes. Na niwe umwe wa mbere umuthi rucini kunjira Father's Day na maitu mwiritu rakwa wa mbere etagwo Catherine Wambui aikaraga Mombasa. Yes. Arahurite utuku nigetha ahite nyina aige happy fathers all tene na my daughter ungi wetagwo Sarah. Yes. Na ungi wetagwo Mwihaki. Airitu we waingi ndagitari airitu akwa ndingianjia kumauga ne ingi no acio ni manjirite umuthi na ndikumucokeria ngatho muno o kuria muri we Bridget ni wega ni undu wa kunjira uguo ndarike kugugunjugia atiriri ithe no ithe ri no ithe ni kindu ni mundu wonaga umite rugendo mwiroreri ithe akoragwo oimite kiambiriria gia guciarwo na mbere gia kumbwo ni nyene akombwo ni nyene mena iriko nake akombwo ni nyene atiri ati we uhana ta ni na ni hana tawe na ona gutuika kiria kimutuaga baba kiumbagwo thutha wake na nimo mathaga maya maitu mathaka atumia aitu matiumbirwo ni Ngai kuma tiri-ini uria ithuĩ tuombirwo. Atumia aitu mombirwo kuma kwi nyama na mahĩndĩ ma muthuri na kuoguo ri nikio kaingi wonaga atumia maria atheru ukona mena maundu ma gikeno ukona mahana atia tariu ni ugukuonwo nawe ni ukuonekana wi hanene wi na ukengu tondu we nduthondeketwo kuma tiri athuri mathondeketwo kuma tiri na hindi nyingi ungiona mwiroreri tuhunyukite ni ati tumbitwo kuma tiri no atumia mombitwo kuma gwi kindu githeru na atumia kuoguo ri mombitwo mahana muthuri na muthuri akombwo ahana ki ahana Ngai niguo uyu gaka kana kombwo na gaciarwo ri na karerwo ri na ugikuyu-ini kagera makinya mothe na magongona-ini mothe kinya gagatuika ati nige kugurana ri hindi yo yothe tugetaga mundurume wi matina-ini maingi mundurume hindi iria akagurana niguo atuikaga muthuri ona angikara miaka igana na ndari agurana ndatuikaga ki ndatuikaga muthuri na muthuri ona angikara miaka igana atia atuagwo baba ni undu wa kugia mwana. Thank you ndagitari. Muthuri mugikuyu kuoguo ni mundurume uguranite akagia mwana ucio akamutua baba ucio niwe baba. Wow. Muthuri ugite mwana ucio niwe baba na niwe ithe niguo na ngugiuka haria he bishop nigetha njiri atiriri ni twerwo ithe no riu no muthi uma muthenya wa maithe bishop ni gwiciria muthenya wa maithe ni wakungwirwo uria ubatie gukungwirwo ni mwatio uria mugubatie. Mbere nyingirite hau no nyambe ndaririe kidogo through deep Christianity tondu ikiri makiria ya tradition and cultures ya kabira ino neno ikiri iguru kidogo tondu tau tradition cia Gikuyu na cia Luos ti undu umwe tradition cia Americans na cia Europe ti undu umwe but wakinya thini wa Ukristiano ni waida ikoragwo inyitite maundu macio mothe ne komohania me mothe na ni wega muno ni undu wa gukorwo twina andu ma ukimenya uhoro wa tradition and cultures
no tũngĩgera thĩinĩ wa maandĩko matheru mangĩ na ndaigua ndagĩtarĩ nginya akĩgweta ũhoro wa baba no nyambe njuge kũringana na kĩo kĩa Ngai baba nĩ rĩtwa inene mũno na baba nĩ rĩtwa rĩa Ngai we mwene nĩwe tũmwĩtaga baba witũ wĩ igũrũ na rĩtwa rĩu rĩkanengerwo ũcio twerwo nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa warĩkia kũgĩa na ũigĩrĩrĩku akagĩa na rĩngĩ nĩ mũtumia na akagĩa mwana akaneo rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtwa rĩa goro mũno hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aretwo baba kana father na nĩkĩo yuma Father's Day no ti arũme othe o toguo ndagĩtarĩ auga mangĩtwo baba na nĩkĩo gũtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ andũ aingĩ nĩ maconfusaga magatua tarĩ Men's Day ti Men's Day ti mũthenya wa arũme nĩ mũthenya wa mũndũ wa maithe mũndũ ũrutĩte wĩra toguo ndagĩtarĩ oiga mũndũ ũgĩte na mũtumia akagĩa na mwana na to kũgĩa na mwana tondũ gũciara to kuo kũiganu gũciara nĩ kũnyitithania na kũrera mũndũ responsible mũndũ ũramenya atĩ mwana nĩ athomaga mwana nĩ arĩaga mwana nĩ ehumbaga nguo akagĩa na meciria mau ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa wa ũmũthĩ wa gũkũngũĩrwo ũguo gũtigũkũngũyagĩrwo arũme arĩa maugĩte niĩ ndĩ mũndũrũme fulani nĩ maithe toguo twerwo nĩ ndagĩtarĩ kũringana nginya na ũgĩkũyũ na maandĩko-inĩ na rĩtwa rĩu ndakwĩra nĩ rĩtwa rĩtagwo Ngai agetwo baba witũ wĩ igũrũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme egwĩtwo baba rĩ nĩ abatiĩ kũmenya ũretwo baba nĩkĩ tondũ hena andũ me rungu rwaku he ciana ciĩ rungu rwaku irabatara nguo irabatara maũndũ macio mothe ndagĩtarĩria ũguo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ mũigĩrĩrĩki mũndũ wĩna discipline ũkũhota kũgaĩra ciana iria ingĩ wĩnacio discipline mũndũ wĩna gĩtĩo ũkũhota kũhe ciana icio gĩtĩo na maũndũ mangĩ maingĩ nginya kũheana direction no ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ mũthenya ũyũ rĩ ndũrĩ wakinya gũkũngũĩrwo ũrĩa baba abatiĩ gũkũngũĩrwo tondũ nĩguo wĩra ũrĩa arutaga nĩ tweheria twauga ti arũme othe mangĩtwo baba nĩ twatigithũkania ti Men's Day na tũkũhoya rĩngĩ nĩgakĩrehwo ĩgũkũngũyagĩrwo arũme othe nginya arĩa matakĩũĩ nĩ kũrĩ mũthenya ũcio wa arũme ũkoragwo wĩ kalenda-inĩ wĩ ũrĩa ona ti mũhĩtũku Men's Day Men's Day International Men's Day no agadũkĩre wa athuri kĩrĩa gwĩkaga rĩ athuri matitindanagĩrĩa ndigwĩciria nĩ ũrĩ wekĩrwo tondũ I think concept nĩ ngũgũconfirmĩra oro rĩu tondũ wĩho is in the calendar okay okorwo kalenda-inĩ rĩ tarĩu ũngĩrora rĩ nĩ kũrĩ Mother's Day nĩ kũrĩ International Women's Day na mĩthenya ĩyo ĩkoragwo ĩ mĩthenya mĩnene mũno nginya na makanitha-inĩ tũkũngũyagĩra atumia Women's Day na nginya ona tũkamarugĩra hĩndĩ ĩyo na mageka atĩa nĩ gũkoragwo na Mother's Day tũkamakũngũĩra no njĩra nĩ rĩ twakũngũire Men's Day na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tarĩu ũmũthĩ bishop rĩ andũ ona athuri aingĩ matikũmenya kana nĩ fathers rĩu athuri anga nĩ makĩũrĩte maũndũ nĩkĩo rĩu angĩkwĩra atĩrĩrĩ ona Father's Day athuri ao ũraigua mena ũigĩrĩrĩki na matũrĩte marutĩte mawĩra makarera ciana magathomithia makĩrutanĩria mũndũ agokagĩra rĩngĩ kwa atwarithagia nduthi kana athiaga akendia acinaga mbembe mũndũ ũcio akaruta wĩra mũnene mũno no ũkore ndanona mũndũ wa kũmwĩra ona ciana ta icio kana ona mũtumia ta ũcio kana mũndũ wa kũmwĩra Happy Father's Day kana ona kaũndũ kanini tu angĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka mũgima ũcio wĩra ũrĩ ciothe ũrutĩte rĩ nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ ũrutĩte wĩra mũnene mũno ũguo mũthenya ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra ũrĩa wagĩrĩire gũkũngũĩra athuri acio makoretwo marĩ athuri mena ũigĩrĩrĩki wa kũrera na wa gũtongoria rĩu mbũgua mũmbirĩ mũthenya ũyũ bishop araiga atĩrĩrĩ na nĩ matitherũ mĩthenya itũ ya atumia rĩ gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga nĩ mũthenya wa atumia ona ũrĩa tũikaraga na message ciũkaga tene mũno ona ĩkoragwo wiki ng'ima actually ĩkoragwo wiki ng'ima ya atumia rĩu rĩ nĩkĩ kĩagu gũkũngũĩra mũthenya ũyũ nĩkĩ gĩtigarĩte nĩ ngatho mũno Muthoni mbere nene nĩ ndacokia ngatho nĩ ciugo icio ciario nĩ athuri aya no njuge nĩ ariũ a maitũ arĩa akũrũ koguo ciugo icio nĩ ciangenia mũno makĩria kũgeria gũthathaũra kĩhumo kĩa athuri kĩa mũthuri nyongererwo kaũndũ kanini njuge mũthuri onake nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ agetwo awa kana ithe nĩ etagwo awa kuga ũyũ nĩ awa ũyũ nĩ awa na kiugo awa kiugĩte mũgaywo kuma gwĩ kiugo kũgaya koguo awa kana ithe wa mũciĩ kana ithe wa ciana nĩ wa kũgaywo nĩ andũ ake na toguo bishop auga nĩ atarĩria wega maũndũ marĩa
agire kugaĩwo kana kugaĩra ciana ciake na ndigũcokera. Na ithe wa mũciĩ no etagwo Kĩgotho, na thomithĩtio nĩ ndagĩtarĩ kiugo kĩu Kĩgotho, ndagĩtarĩ ũyũ haha. Na kiugo Kĩgotho no kĩhũthagĩrwo harĩ Ngai. Ngai nĩ Kĩgotho, na Kĩgotho nĩ kuga nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Koguo ithe wa mũciĩ nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Tũkĩaria ũhoro wa gũkũngũĩra mũthenya wa maithe rĩ, ngwenda kuga ũgĩkũyũ kiugaga ngũngũiyo cia ĩiyo nĩ mburungo. Ngũngũiyo nĩ gũkũngũĩra, ngũngũiyo cia ĩiyo nĩ mburungo. Ĩiyo nĩ ciana kana rika inini, na mburungo rĩ nĩ kanyamũ karĩa mũthuri ndathiaga atarĩ mondo, akiumagara na agĩcoka, na gũtirĩ hingo mondo ya mũthuri yakoragwo ĩtarĩ kĩndũ. Ndingĩcoka mũciĩ gwakwa na mondo ĩyo ndĩrĩ na kanyamũ. Mburungo nĩ mondo ĩyo yarehera ciana kĩrĩa ciagĩrĩire nĩ kũheo, kana nĩ irio kana nĩ kanyama ngũrĩaga. Njuge atĩrĩrĩ, tũtikũbatara kũgĩa na mũthenya thĩinĩ wa thĩ wa gũkũngũĩra mũthuri. Haya, ona mũtikwenda ona ũcio twĩ naguo. Tũtikũbatara kũgĩa mũthenya thĩinĩ wa thĩ wa gũkũngũĩra ithe. Yes, ndanyita. Tondũ rĩrĩ, ithe wa mũciĩ agĩrĩire gũkũngũĩrwo o mũthenya o mũthenya o mũthenya. No ta ũrĩa rũthiomi rũu thimũ ĩyo ya Gĩkũyũ yauga rĩ, atĩ ngũngũiyo cia ĩiyo nĩ mburungo rĩ, mũthuri rĩ kana ithe wa mũciĩ rĩ, ciana itingĩhota gũgũkũngũĩra kwaria ma angĩgĩkorwo gũtirĩ na kanyamũ ũrauma. Ũtarĩ na mburungo. Na nĩkĩo kiugo ndaigua Bishop weta responsibility. Right. Koguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũno mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ ndaigua ndagĩtarĩ auga mũthuri ombirwo nĩ Ngai directly, tũkĩumbwo kuma na tĩri na mĩhũmũ ya Ngai, na nĩguo na Bishop ugo nĩguo twĩtagwo baba, mũthuri etagwo rĩtwa rĩrĩa Ngai etagwo. Ona tũkiuga ihoya rĩrĩa tũrutĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro, tũtiugaga maitũ witũ ũrĩ igũrũ, tugaga baba witũ ũrĩ igũrũ, na tũkamwĩta him. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũthuri angĩmenya ũigĩrĩrĩki wake rĩ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, amenye position yake thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkũngũĩrwo o mũthenya o mũthenya. Ũtorĩa ũngiuga atĩrĩrĩ, ngari ĩrĩa ũtwaraga rĩ, agĩkorwo o mũthenya nĩ ĩrakũhe ũtungata rĩ, ngari ĩyo nĩ ũmĩganaga. Koguo challenge ĩmwe twĩnayo, no twage gũkorwo tũgĩkũngũĩra wega, tondũ maita maingĩ twĩna kĩrĩro. Nĩ ngũroraga tabarĩra ĩrĩa yuma haha thutha wa kũheana news. Ndona no kĩrĩro mĩciĩ, na ndona aciari harĩa arĩa mekũrehetwo makĩrĩra, na ndona makĩria ciana cia ihĩĩ ciao cimĩtaro cigĩthugumĩra ikĩmĩra. Ndona mũciari akĩrĩra biũ na akauga mwana ũyũ nĩ athire university, nĩwe warĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ, twendirie buroti kamũgũnda nĩgetha tũmũthomithie, no athire university akĩũra. Na ngwĩciria nĩkĩo ngũngũiyo nyingĩ ciagĩte mĩciĩ, tondũ na njĩra nene na thuria nĩ njũ nĩ mekwaria, ũithe nĩ ũrĩte, na gĩthũngũ maugaga fatherhood is destiny. Destiny na Gĩkũyũ ndiũ nguga nĩkĩ, fatherhood is destiny. Ũithe nĩguo ũheaga ũtũũro, na ũithe ũcio nĩ ũhotomete thĩinĩ wa mũciĩ. Mũthuri akerigwo, akariganĩrwo nĩ ũigĩrĩrĩki wake, na tondũ mũthuri nĩwe gĩtugĩ, na mũthuri nĩwe mũri wa itimũ, taproot. Mũtĩ mũri wa itimũ ũngĩwenyenyia, mũtĩ ũngĩenda kũũtema, ũngĩũtema tũmĩri tũtũ tũngĩ tuothe ũtinangie, ũtige mũri wa itimũ, mũtĩ ũcio no ũkũrũgama. No mũtĩ ũngĩtema mũri wa itimũ, ũtige tũmĩri tũtũ tũngĩ tuothe, mũtĩ ũcio no ũkũma. Ũithe nĩ wagĩte thĩinĩ wa mĩciĩ ta mũri wa itimũ. Ũithe nĩ wagĩte thĩinĩ wa mũciĩ ta mũri wa itimũ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrania atĩrĩrĩ, mũthuri angĩka atĩa nĩgetha ũithe ũcio ũcoke mũciĩ. Thank you so much. Ndagĩtarĩ, nĩwe watwĩra ithe no, na Bishop nake acoka ho,
na nĩ atũrehera nake concept ya withi na niho ndagĩta niho mbũgua wa mũmbi aratigira withi ũyũ tũracaria na Bishop anjia kuga atĩ mũthuri responsibility yake rĩ ĩha na withi ũyũ nĩ mũthuri nĩgetha tuĩke rĩu nĩ ithe mũkinyanĩru withi ũyũ nĩkĩ kira Bishop nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na ndamũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ oiga ti andũ aingĩ maririkanaga atĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta rĩtwa baba gũtirĩ kĩndũ kĩ goro ta rĩtwa ũithe niĩ ndĩ ithe wa ciana no ningĩ rĩ niĩ nĩ kũgaĩrwo ngaĩirwo kaũithe kanini nĩ ithe ũrĩa mũnene wa maithe mothe na nĩwe watũmbire na rĩu koguo na hau Bishop nĩ weka wega nĩ kũrehe hau atĩ maithe mothe mamenyekanaga atĩ nĩ meka maũndũ marĩa mangĩhota gwĩka ũrĩa ithe witũ ũrĩa mũnene oigaga atĩrĩrĩ kũrwekĩka ũrĩa wendi wakwa ũhana naguo wendi wa ithe ũrĩa mũnene ũrĩa twendaga kwĩgerekania nake rĩ na ũrĩa tũkuĩte rĩtwa rĩake rĩ na gũtirĩ kĩndũ kĩnene ta gwĩtwo baba rĩ wendi wake nĩ ũrĩkũ wendi wake wa mbere nĩ gũkorwo kwĩna thayũ wa kerĩ andũ mena mabataro mao ithe rĩ akuagĩrĩria gũtuĩka tondũ hĩndĩ ciothe tũtihotaga gũkinya na tũgũtirĩ tũgakinya gũtuĩka ta ithe kĩambi na ithe kĩambi kĩa ũithe wothe tondũ nĩ Ngai rĩ na nĩ kwĩgerekania tũregerekania rĩ tũgĩtuĩkaga maithe makinyanĩru tũngĩhota kũmenya atĩ arĩa tũnengeretwo tũmarore arĩa tũnengeretwo arĩ wĩra witũ kũmarora na nĩo matũmaga twĩtwo baba atĩ mabatara mao rĩ nĩ twahota kũmahe ti kĩrĩa marenda na andũ aingĩ mena mathĩna maingĩ mũno macio ti kĩrĩa marenda nĩ kĩrĩa kĩmabatairie na ũririkane gũtirĩ wendi wa mũthĩni na wendi wa gĩtonga mabataro mothe ma andũ othe nĩ mahanaine mũthĩni kana mũtongu no mũhaka ende kĩndũ gĩa kũrĩa mũthĩni kana gĩtonga no mũhaka ende maũndũ ma kawaida gũikara muoyo handũ angĩkoma handũ angĩikara handũ hena wendo ũcio nĩguo mabataro na mabataro macio mothe nĩ mahanaine na hihi ona ũguo tũgĩthiĩ njĩra ĩyo na no tũgũcokia rĩ atĩ tũragĩra ha kaingĩ rĩ tũragĩra ha nĩ amwe aitũ tondũ nĩ twatanahĩrwo hanini rĩ tũkanjia kũhe andũ kĩrĩa marenda handũ kũhe ciana kũhe andũ arĩa maigĩtwo thĩ witũ kũmahe indo iria matabataire nĩ iria marenda it is what they want not what they need ũndũ wa kerĩ nĩgetha ũtuĩke baba to no mũhaka ũithe wĩ mawĩra mao clearly defined atĩ ũyũ nĩ wĩra wa baba na wĩra wa mbere nĩ provision nĩ kũheana nĩ gũtũma nĩ kũmenya atĩ mũciĩ ũcio waku wĩna mũtumia ũrĩa waciarire mwana agĩkũhe rĩtwa baba mũciĩ ũcio wĩna indo iria wendaga kũheo nĩ wĩra wa baba ũcio wa kerĩ nĩ ũgitĩri nĩ wĩra waku kũgitĩra mũciĩ mũtumia na kũgitĩra ciana icio nĩ baba ũngĩremwo nĩ ũguo ũithe waku ũthiaga ũkĩguo tondũ ũthiaga ũgĩconorithagia ithe kĩgotho ithe ũrĩa mũnene nĩ wega mũno ndagĩtarĩ atwaiga nĩ wĩra wa mũthuri kũheana provision nĩ wĩra wa mũthuri ũcio na kũheana security na kũheana ũgitĩri reke tũthiĩ harĩa hena Bishop
mawira ma muthuri maria Ngai amwihokeire uguo mawira maithe maria Ngai amwihokeire ri tugithia na mbeto no ndagitari ariri ni mariku kuringana nawe Oguo tukugite na no ngucokera ringi ithe kana baba ni mugai oguo Ngai agayaga no ndagitari arataria kauga wega muno ni mugai uguo hindi ria Ngai eta mundu uyu ni baba wa aya na aya ri ni abatie gukorwo akigaya uria Ngai atugayagira tau ni agatugaire mbura agatugaira maundu manene muno na ndanyihanyihagirwo na Ngai noguo atuite baba thiini wa mucii kana thiini wa andu aria maramwita baba abatie gukorwo akimagaira kiria enakio no riu thina uria wikuo ni kugite na gukora onoko ndiuka niguo turakiaririria maundu mau uria baba abatie gukorwo akiheo gitio tondu tuheaga Ngai gitio bado noguo baba wa mucii abatie kuheo gitio nginya mandiko maratariria wega muno kiugo kia Ngai mutumia ni abatie gutia muthuri wake na niwe ithe wa ciana ciake o to uria Kristo nake ateagwo ni kanitha no horo jo kona ni uhengecanite nie ngikura na baba ni njui aratwirorera ekuria kundu gwitwo kiria-ini uria wanjiarire tukimwira happy fathers day happy fathers day na ni muthuri muniaru na ni atwendia twi ciana nyingi muno tondu na ndicio ni cigana no ndarire ndingenda gutara tondu ndarathuria hekuora uguo no mani atiriri ni aturerire na kindu gitagwo discipline na agituhinyiriria nginya guthie thukuru ona riria tutarenda ucio ni wira wa baba nona nginya undu uria urona ndubatie kuwika ri ni akugutuma uwike kia hinya umuthi uyu kwina thina tondu andu aria maretwo baba onao mahana o taria maretwo nanyitha hatirĩ na ngũrani nene gĩtĩo nĩ kĩaguo nao matiĩhete gĩtĩo nĩ meimĩte gĩtĩo nao bado makaimwo tondu hindi ĩrĩa ũkũingĩra mũciĩ na nĩwe baba wa mũciĩ ũcio niĩ ndonaga baba aingĩra mũciĩ he gĩtĩ gĩa baba na gĩtingĩikarirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ mũciĩ ũigana wĩna gĩtĩ kĩrĩa atĩ haha nĩo baba ikaragĩra ona ũguo ikora mwana ikarĩte na akoya magũrũ na igũrũ tene rĩ ũigue rĩ tene nĩ harĩ gĩkombe gĩetagwo gĩa baba na gĩakoragwo nginya gĩkĩnene gũkĩra citũ gũkĩra iria ingĩ nona gĩtiũkĩra baba aheagwo na ndũngĩingĩrire onokorwo ige ukina mathina ma economy wise andu makorwo rĩngĩ maraikara nyũmba ĩmwe no nguga ona Nuhu maikarire na family yake thĩinĩ wa thabina na makĩiganĩra nginya na nyamũ ũguo mũndũ angiuga tondũ wĩ rumu ĩmwe atĩ mũtigũikara na itĩo na ciana ciaku na kĩ ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ rumu ĩrĩa yetagwo ya baba rĩ akomaga rĩ ndũngĩathire ũingĩrĩte oro ũguo tondũ nĩ ya baba ĩno kwarĩ na itĩo ciakoragwo ciĩkuo na ni wakoraga nginya mĩciĩ ĩngĩ mũtingĩrĩa irio baba wanyu atambĩte gwĩkĩrĩrwo wa mbere mũcoke mũheo itĩo icio rĩ nĩcio cithiĩte na mbere igathiĩ gĩcambicũkaga igathiĩ ikĩagaga rĩtwa rĩrĩ baba rĩhana Ngai rĩ na no nginya twĩtĩkĩre tondũ Ngai nĩ atuire mũndũ ũyũ baba nake arute wĩra ũrĩa wĩ wake arehe irio mũciĩ twĩtwo baba no ndũrarehe irio arehe school fees ciana ithome na ikũrũ mũtumia he kĩndũ arona rĩ tiga mũno kwamba gũtara iria mũtumia arona teithania maundu mangi na twarageria atimia tukamera atiriri right iria cirarehwo o muthenya cia gwikira atimia hinya ri ti cia gutuma uthukie mucii waku ni cia gutuma wikire mucii waku hinya ona right icio uguo na mukira kwina freedom ya atimia na ki na equality ndigatume uthukie gwaku tondu uguthukia wikore wi boss wi mucii wi wika we mwene Bishop ndio akiria kire ndi uragia na ntu tukwiruia haha gitio gikiraiga gia baba ri kiyitwo no kiyite na tuguka hau twamba twerwo atiriri no turi no Bishop oima mbugu wa mumbi wira wa baba ni uriku ni igania hetwo wira wa kugaya ni mugai ahetwo wira ni Ngai wa kugaya na ndagitari ni gutwirite ni provider muthuri ni provider niwe wa kuheana kiria kirabatara na mucii na niwe wa kuheana ugitiri wira ucio ungi wa baba ni uriku no ngugweta meri matatu na no wega tukiaria uhoro wa wira wa uithe kana baba kana o thiini wa mucii ni uriku no wega kwira muthuri atiriri otoguo athuri marauga na turauga agikorwo wombirwo ni Ngai na agikuhe ritwa riake Ngai no imagine mundu agikuhe ritwa riake ti ritwa tu akuheire itheri ni akuheire nginya
uhoti gutire mwana wa kahĩ wombirwo agituĩka mwanake na agituĩka mũthuri utari na ũithe na uhoti wa ũithe ndĩguo guo tondũ rĩrĩ muthoni witũ nĩ kũrĩ athuri maiguaga matingiarĩte ukarora bishop ugeciria uyu anga nĩ ombirwo wegega makĩria kũngĩra ukarora ndagĩtarĩ haha ukauga ndagĩtarĩ nake ithuĩ tũmbĩtwo toguo twerwo nĩ athuri aya tona rĩtwa rĩa Ngai tu ona ũhoti wa ũngai tucoke tuge atĩrĩrĩ ĩyo torĩa thimũ ĩno yũmbagwo ĩkarehwo thĩinĩ wa thoko kwendio ĩna ũhoti wa gũtuĩka thimũ laptop tablet ĩyo ũrahũthĩra gĩtĩ gĩkĩ tũikarĩire gĩakinyire thoko tondũ nĩ gĩa testirwo na gĩkĩonwo kĩna ũhoti gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ona angĩkorwo ninĩtwo nĩ njohi ona angĩkorwo ũreciria kwĩragwo ũmũthĩ gũtirĩ mũthuri ona ũmwe ũtarĩ na ũhoti na ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene Ngai akũheire reke ndĩmwĩre nĩ ũreri gũtirĩ ũngai thĩinĩ wa thĩ ĩno ũkĩrĩte ũreri na gũtirĩ ũngai ũigananĩtio na ũreri tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kiumĩte thĩinĩ wa Ngai ũguo akomba na moko na kwĩruta harĩ we tiga mũndũ yuge atĩrĩrĩ ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ wa bata mũno thĩinĩ wa ũithe nĩ kũhe mũciĩ ũcio waku security kana ũgitĩri ũgitĩri nĩguo bishop agĩtwĩra atĩ kana gake kararĩra tondũ nĩ eka atĩa nĩ athiĩ gakaigua nĩ gekwaga baba gakaigua wao rĩu haha nĩ harĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩranjũrĩra nĩ njũĩ nginya nĩ kũrĩ atumia marĩraga airport makĩra mũthuri wake goodbye isn't it no nĩ kũrĩ marĩragwo mũthenya nĩ ũndũ wa presence gũkorwo mũthuri arĩho moragia katangi marĩraga o mũthenya kana magakena athiĩ kana magakena athiĩ nĩ kũrĩ ciana irĩraga o mũthenya tondũ ithe arĩ hau koguo security kuheana ũgitĩri gũtirĩ kĩndũ mũtumia endete ta kũigua ena ũgitĩri gũkũ nĩ nyendetwo gũkũ nĩ gwakwa gũkũ tirĩ mũndũ ũngĩ nyinainia ona ciana ũgitĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ ngwetire ndauga atĩrĩrĩ mũthuri no etagwo kĩgotho kana mũthĩnjĩri Ngai tondũ twauga ithuĩ tumĩte harĩ Ngai rĩ o ta ũrĩa mũmera wombirwo kuma tĩri-inĩ rĩ tondũ thĩinĩ wa na bishop no atwĩre thĩinĩ wa rũgano rwa kũmba thĩ indo iria ciothe ihandagwo tĩri-inĩ ciombirwo nĩ Ngai kuma tĩri-inĩ koguo Ngai wacio nĩ tĩri na nĩkĩo ihandagwo tĩri-inĩ ithuĩ na ithuĩ tumĩte kũrĩ Ngai ũigĩrĩrĩki ũrĩa ũngĩ mũnene mũno na ngwĩciria nĩguo wa mbere harĩ ũithe nĩ kũhanda mwana harĩ Ngai kũmũhanda harĩ Ngai nĩkĩ tondũ kĩhumo gĩake nĩ Ngai o ũrĩa mbembe ĩhandagwo tĩri-inĩ tondũ yombirwo kuma tĩri-inĩ kĩhumo kĩayo nĩ tĩri Ngai wayo nĩ tĩri na mbembe ndĩrĩ no tũro rĩ kana rĩ ĩtahandĩtwo tĩri-inĩ ona ũngĩka atĩa ona ũngĩmĩhoera atĩa ciana citũ itirĩ no tũro angĩkorwo itihandĩtwo thĩinĩ wa kĩ wa Ngai na mũmahandi ti nyina wao nĩ wega kũgweta ũũ mũmahandi nĩ ithe tondũ ithe nĩwe kĩgotho ithe nĩwe wagĩrĩire kũmenya kũhoya kũmenya gwĩta Ngai mũciĩ kũmenya kũrathima ciana nĩ maithe maingĩ mũno tũtarathimaga ciana na nĩ wega kũgweta ũũ rĩu ndaririkana kĩrathimo gĩa ciana gĩa tene na tene kiumaga harĩ ũithe gĩtiumaga harĩ ũnyina na maithe marĩa matarathimaga ciana ciao ciana icio cigũkora cina ũtũro mũtingiaru na wĩna mathenya kũu nĩ nĩguo ũhoro wa kĩrathimo nĩ nĩguo ũhoro wa kũhanda ciana harĩ Ngai gũcihanda tondũ thumu na mũgũnda wa ũtũro wa mũndũ nĩ Ngai tondũ nĩyo kĩhumo na ũgitĩri thĩinĩ wa mũciĩ haha kũhanda ciana harĩ Ngai niĩ hakĩrĩ na thĩna bishop tondũ rĩu wetho ndũkĩrĩ kũrĩa kanitha-inĩ athuri nĩ ũkĩmonaga ndimenya athuri kanitha nĩ ciamaremereire ndimenyaga kanitha athuri makoragwo marĩ 20% kanitha na nĩ kũrigwo rĩu ciana ikũhandwo atĩa ũguo na noguo ũguo twerwo kĩu nĩ kĩhoto
twiraga andu a real man to uria ugimarite hakiri ona kana mwiri. A real man ni uria uwi ni kuri kigongona. Mundurume uria wa bata to turi athinjiri Ngai. Ona he andu mandiko maraiga atiriri na wathuri ni moe moko mao matheru na iguru. Athuri metane ni kuri mahoya makoyo ni athuri na Ngai akaigua. Riu athuri angikorwo matiguthie kigongona-ini na matiguthie na kumona tene ona tutakite riu nyumba ici tureta cia ihoero, athuri no mathiaga rungu rwa muti tondu ti nyumba ona niyo mathiaga na magetana na iguru na tutingihingiriria tuge ati guti mundu tabatie gwitungata tondu tiungita kwaririria debate kana atimia ni mabatie kana ki no mundu murume wothe a real man uria wubitwo ni Ngai nio ni kuri Ngai. Na ni abati guthie kigongona-ini kia Ngai akoya moko make na iguru agetana na iguru na agetanira ciana ciake. Ugithoma thiini wa mandiko ri tondu muthe nitukuruta guhoro ucio ri Nuhu ri ari na ciana ithatu na ciana icio ithatu ni kuri wagaire kirumi mwana wake wa mbere the third generation kuma he Nuhu ni undu wa kuona ithe njaga tondu ndekire kihoto hindi ria akorire ithe ni muriu ni anyuite ri no no mundu wa mbere gukenyua agakireo akiruta nguo ri mwana ugwitwo Hamu ri handu ahumbira baba wao njaga ri na gitio gia gutia ithe waigua ni Ngai ari we muciari koragwo ari Ngai baba ucio ni Ngai uguo ena kirumi toguo twerwo nena kirathimo angithi nyumba-ini ya Ngai auge baba ndahoya uririkane ciana ciakwa tugweterera atorira ikahurwo ni muhunjia wina right na guthi nyumba-ini ya Ngai nikio twiragwo gitama kekero nigetukanire thaithanira ciana ciaku uguo ni kihoto toguo twerwo ati mundu murume kana baba wothe ena right ya ku direct ciana kwi Ngai nyumba-ini ya Ngai ona thukuru tondu thiko ici kwina githomo tondu kina bata muno nigetha mundu atuike ndagitari to uyu kina bata muno guthie nigetha umenye no horo wotungatiri to uyu ndungithio ro uguo ni wega ku direct ciana icio na thiko ici ni kurokire curriculum njeru ya kumenya mwana uyu ri ni kiheo kiriku ena kio tondu gutiri mundu utaciaragwo ena kiheo mundu uria wa ubatie gukorwo mustari wa mbere ni baba wa mwana uyu no to gukomaga uiguage ati we ona ndwenda kumenya kana ciana ithia thukuru mutumia no rehurithania nuorokira nuoras ona ni gutuma itumaga mamu wa mami dire baba ni turabatara school fees ona homework ri ndungikithia ciana wita muthuri wa wita baba ni ubati ona kumenya ciana ici irathia atia ona ikuni ciauma kana ciathie mawira ri ni wega kumenya nigetha ritwa riri baba rithioro na mbere na kuremerwo na ni hoigwa nginya mwana akiririkana ona baba wa hurukire na agaturaga ena undu ucio ngoro-ini ni undu wa wira uria arutire ndagitari riu ri ndaigua bishop akiuga atiriri na ni aitwirire wega haria mbere ati muthenya wa maithe ri ni ubatie wikagirirwo muno makiria na keitho nake bugu wa mubiga atiriri irifati muthenya wa maithe waguo ni gukorwo wiwo muthenya tugacoka tukaiga gitio na no bishop oima riu ni tugucoka gitio kia muthuri kana geithe gutitoire niki kininite gitio kia muthuri riu kia muikeithe ona gitambite guthira turirikane ati muthuri o uria Ngai ari kiambiriria muthuri niwe kiambiriria kiria ithe niwe kiambiriria kia mucii tondu o uria Ngai ombire andu Ngai ndombaga andu riu andu mombagwo ni andu niwe watuheire wira ucio we ndombaga andu ringi nikio atwirire o haria kiambiriria-ini kiambiriria-ini ati muthie mugaciarane na muihurie ki muihurie thi tondu ndombaga riu muthuri ni kihumo kia mbeu ya mundu ya guciarwo o uria Ngai ombire kindu gia keri na nikio kiagwetwo hana ni wega ukigweta wega ithe wothe baba wothe akoragwo gikui kia irathimo the vessel is a container wa irathimo
na mwana ajagia kurathimwo na magongona make kuma aciarwo Agikuyu tumarathe magongona majagia igongona ria mbere ria mwana aciarwo rikagwo ni atumia ni uria kumugira ngemi akwo ni muiritu inya akwo ni mwana ni kahitha ithano thicio riu ni ro igongona ria mbere igongona ria keri ni ria guthi kumumathithia muthenya wa keri muthenya wa gatatu gikinya mwana uyu agathinjirwo mburi ya mbere mburi ya ngoi ni igongona ria mbere rikagwo ni ithe na no mwakeke na ti mwana uragia ni ithe uyu ni wigiriri wake tondu we he's a vessel of blessings na uririkane ona Ngai ndarathimaga mundu hatari giko no mwaka urie kirathimo nigetha wike atia urathimo no uyu mwana ithe akoragwo patia wana ucio nikio arutagira mwana igongona riu agagicoka mwana akaheo igongona ringi no ithe igongona ria kirathimo gia gutua iria atua iria o ithe uyu akamuciara ringi ihinda ria gukinya ria guciarwo ringi kinyaga kimurera no mundu akinyaga akagimarai na thina uria munene urona riu ona muingi ni kwaga irathimo andu matire na irathimo tondu matiretia irathimo wahota gutura hau tondu urathomire riu urakinya hanari ugeciria niwe wina maundu mothe utetitie thoguo kirathimo utathiete kuhoya thoguo kirathimo ndangiukora bara akwire uka ngurathime kwoguo ri kurumirira Ngai witu uririkane ona ti uyu thiagwo kiumia Ngai witu ni unduire witu tondu Gikuyu ahoyaga o muthuri ithe wa ciana ahoyaga o muthenya thaa 9 cia utuku ithe akihoya na ni bururi wothe tiga wokire guthukio ni maundu maria mokire na muthungu maithe mothe maitu mahoyaga thaa 9 cia rucini hindi agutari kindu na kimwe kirathikiriria athuri maithe mothe makahoya na hindi wa maithe makihoera nja nake mutumia wothe nyina wa ciana icio nake muromo-ini na iria na mwere na mugimbi akihoya nikio wigwa gohoro wa kanyoni kanja gagiuka kuria magai ma mutumia maria arutire Ngai mahoya-ini make ma rucini so athuri ri tondu thiku ici uthuri ni unyararitwo ri na ndikweraga tukinye hau tutarikitie wega mawira make to mawira ma muthuri tungimamenya wega no tuhote tukimenya ati muthuri mawira make mahana o ma Ngai. Thank you daktari. Na tugicokereria niho tugucoka tukirikia hihi hau maria utigaritie gwitwira ndagitari ndigwiciritie hihi hake magi ukiongera ni ukiongera twacokereria mwiro tukwamba guikiria o hanini tugikunde tumai nigetha tugithondeke migambo wega ndugathie kuraihu na mbere unginyandikira nayo ndumiriri nguhi ni 21182 na mona Facebook ya Kameme nyandikira nigetha ndikimenya na ningi njira ni ithi uriku ungienda gukungwira na ninguka kumutambura ndugathie kuraihu twambe tuikirie o hanini gwa Kameme TV murori wakwa na nigenete muno ni uria ndirakiona unyitaniri wanyu muingi muno makiria kuria mwena wa Facebook ya Kameme TV andu ingi muno magako makiraikite page iyo itu na gugitwira ati ni turakiruta wira mwega wa kwaria ndeto ciegie maithe maitu na ningi mwena 21182 ni mundu miria ndumiri nyingi muno na imwe cia iria mukunyandikiire haha au afereri ni gukinjira ndiki appreciate o mundu agakigua ni kwenda baba wa watu ki appreciated Esther Gakuru ukanjira happy Father's Day to my dad Joseph Gakuru no gakiuga ni ahurukite arohuruka ohoro na he ungi ugukinjirite witagwo Mase Rina Julius wishing my dad a happy Father's Day etagwo Julius Mwenjeri kiria-ini kia Buthia he's one take my beauty from
Mũirĩtu ũcio akaiga nĩ mũthaka mũno, koguo ithe wao nake akĩrĩ o mũthaka otake, agakiuga baba wao arogĩtũra. Andũ aingĩ mũno Facebook magakiuga tũkĩmũgeithia Tarani. Keba Kinyozi gwakĩnjĩra Naivasha, ũkanjĩra Joseph Gĩceha baba wanyu ndĩkĩmũwicĩre happy Father's Day, na ona niĩ ndĩrĩ ona baba igana ũna nĩ ngwenda kũwish andũ aingĩ mũno makanjĩra wish Bishop Harrison Ng'ang'a happy Father's Day. Na nĩ gũkĩenda kũwish ona niĩ mũthuri ũgwĩtwo baba wa Azibia happy Father's Day. Happy Father's Day kuri all Kameme TV fans, thank you so much. Ndĩna Bishop Migwi haha, ndĩna Bugua Mũmbi, na Bugua Mũmbi ndio ibuku rĩaku nĩ ũrĩkiuga mũico-inĩ, andũ nĩ nyonaga twagĩa nacio nĩ marĩte, excuse me, your team is calling you. Bugua Mũmbi, na ndĩna ndagĩtarĩ Karanja wa Pahil Medical Center, na nĩ mũthuri ũragĩthiĩ na mbere gũtũtaragĩria. Bishop nĩ ũgĩtwaragia ũhoro wa ũngai na ũithe, nake Mũtarani agagĩtwĩra ũrĩa baba agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka in the society, na nĩ tũthiĩte na mbere wega, nĩ tũkũgeragia kũrora ũithe ũyũ tũraria hana wĩra wa baba rĩ nĩ ũrĩkũ. Na he kĩũria tweyũria haha na Bishop nĩ wega mũno kũria kĩũria kĩu tũtarĩ rĩera-inĩ atĩrĩ, mũthuri ũrĩa nĩ mũhikanu ĩ, no ndarĩ na mwana, ndarĩ na ũhoti wa kũgĩa mwana, nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtwo ithe, kana we ũngiuga atĩa tũtanagĩcoka he ndagĩtarĩ gĩthiĩ na mbere na gũtaria wĩra wa baba nĩ ũrĩkũ? Nguga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ oete ikinya na agathiĩ na agetha mũirĩtu wa kũhikia na akarũmĩrĩra makinya marĩa tũrũmagĩrĩra, akagĩa na mũtumia rĩ, ũhoro wa kũgĩa ciana rĩ nĩ ũndũ ũngĩ no Ngai ũheanaga na no kĩheo, na kũringana na ndagĩtarĩ nĩ njũĩ nĩ akĩũĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ marĩa magiragia mũndũ age mwana. Nĩ kũrĩ ũkorwo aciarĩtwo ũguo atĩ rĩngĩ ona angĩthondekwo no age kũgĩa mwana, na tũtingĩũka twĩ kĩbindi-inĩ gĩkĩ tondũ Kameme TV tũrathikĩrĩrio nĩ millions and millions, na kwĩna andũ tacio matarĩ na ũhoti wa kũgĩa ciana. No rĩu rĩ, nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ ekũmera kũrĩ mũndũ ũtarĩ wamenya no kũgathĩna karĩa akoragwo nako rĩ nĩ kanini mũno, no kũhingũra rĩngĩ kamũkiha gatakinyagia, gathiĩ kahingũrwo gathiĩ gakinyie, na ningĩ angĩkorwo no kũreme oro ũguo rĩ, niĩ hau no ndigĩre ndagĩtarĩ. No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ Ngai witũ nĩ wa ciama nyingĩ, tondũ Ibrahimu nĩ atũrĩte atarĩ ciana na Ngai nĩ amũheire mwana na mena Sara, no etagwo Abraham. Ngai akĩmwĩra nĩ ngagũtua ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ, you will become the father of nations. No igua nĩ mabũrũri, na nĩguo gwatuĩkire ona matagĩaga Ngai nĩ atũmire magĩe. Ũguo mwena-inĩ wa wĩtĩkio rĩ, maũndũ mothe nĩ mahotekaga. Harĩ ũrĩa ũngĩkorwo aremetwo na nĩ ageretie, niĩ ndingĩkwĩra ũte mũtumia ũcio, na ndingĩkwĩra ũkue ngoro, na ndingĩkwĩra ndũkeĩtĩkie ta wĩ father. You are still a father, we celebrate you, and by faith all things can happen. Very true. Na ngigĩcoka itanamba gũcoka hahe ndagĩtarĩ, no nyende kũria mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, nĩ ũreciria baba nĩ ahetwo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire, na akorwo ndahetwo rĩ nĩkĩ gĩtũmĩte gĩtĩo kĩu age kũheo? Nĩ ũreciria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kũngũĩrwo ũrĩa gũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũngũĩrwo, na wĩciragia nĩkĩ kĩgiragia mũthenya wa ũmũthĩ ũkũngũĩrwo? Na ndagĩtarĩ Karanja, nĩ kũrĩ maũndũ kwendaga kuongerera harĩa ha wĩra wa baba naguo rĩ nĩ ũrĩkũ? Na ngokagĩra hau rĩ, Bishop nĩ atigĩria handũ hega mũno. Ũhoro wa wĩtĩkio atĩ niĩ nĩ ngagĩa mwana, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wagĩrĩirwo nĩ gũte mwĩhoko. Ũngĩte mwĩhoko ndũrĩ na kĩndũ. Wa kerĩ, ũririkane ithuĩ Agĩkũyũ tugaga atĩrĩrĩ, niona mwanake wakwa agũrana rita rĩa mbere rĩ, ndiĩtaga mũirĩtu ũrĩa agũra rĩtwa rĩake, ndĩmwĩtaga maitũ, tondũ ithuĩ nĩ tũĩ ciana no cirĩũkane Ngai wĩkaga atĩa, nĩ gũcirehe ta cirehete. Ũcoke ũririkane ũithe tuga atĩrĩ Agĩkũyũ atĩ mũthuri wothe nĩ wa ciana igĩrĩ, nĩ wa ciana cia mũthimo wake na nĩ wa ciana cia mbũri. Ciana cia mbũri rĩ nĩ ciana ici rĩu andũ arĩa mena gĩthomo mareta adoption, atĩ no ũkorwo wĩna ciana nyingĩ makĩria cia mbũri.
uciciarite na mburi cigatuika ciana ciaku, ciana igakugaya na cigakuhe oithe na tiwe uciciarite. Riu kuoguo gutikanagie mutumia kana muthuri ukoya moko na iguru oige Ngai ndahotaga. Ngai no ahote na no ukorwo agikumba uguo akumbire. Endaga we hindi ĩrĩa ũgakinya handu hana ugatuika ithe wa andu aingi ona matoimete muthimo-ini waku. Yes. So no ningi no ngwendaga gucoka handu hamwe ati muthuri o wothe aririkane mawatho ona makirikaniro uguo bishop kuga ati mutumia ni athitwo kuma tene athikagire muthuri wake, na muthuri agiathikirwo ungirora wega maigitwo revo emwe ni kirikaniro na Kristo wathiki. No muthuri ahetwo wira munene ni amwende ucio mutumia o uria Ngai o uria Kristo endete kanitha. Ta kireke tugicoke riu haha he undu uria ngwenda kugweta na ni undu wa wira wa muthuri. Ati muthuri uhoro wa irathimo ici ona atari ho irathimo cia maithe itithiraga. Wa keri andu aingi ni meciragia ati Ngai ni atuirie irathimo ciake we mwene, irathimo cianengerirwo maithe maitu na Ngai ni gukinyaniria akinyanagiria irathimo. Yes. Riu kuoguo athuri othe na wira uyu ni munene, wira wa kurathimaga ciana cianyu na mucii wanyu na indo cianyu na atumia anyu, kumarathima tondu kirathimo kiu wina kio ti giaku na kindu kia mwisho. Ni ati ukeyuria tondu Ngai ni agutigire weri, wehera ugatiga ki? Wehera ugatiga ki? Muthuri utatigite kindu kimuhana wega wake utana wake, tondu muthuri no mwaka akorwe mutana ugatiga ki? Ndiguo ungiremwo ni gutiga hau ndunahingia maundu maria bati kuhingia ithe niguo. Na ndio kana bishop ni uguongerera o undu umwe tu nigetha tume hau mathaa ndio na matengerete ndona ta twaringa itha igima nigetha tuongerere hiundu umwe tuge uhoro wa wira wa mawira ma muthuri kana mawira maithe maria ehokeirwo ni atuthie tuone itio cia muthuri gucokio niki na ciuriire ha. Alright. Uri ngiuga ni ati muthuri o wothe ni abatie gukorwo agika undu angikorwo wi father ndubatie na tutieni karijaga nginyo na andu aria maraingira thiini wa uthuri tondu kuri ukire na ngathi woka no agia na mutumia uka expectaga ati mutumia ucio ni uri guteithagia tondu thiku ici ni kugite na imwana irenda guikara uguo itekwenda gwika undu no ni kwenda cietwo baba. Ni uru muno na ni tugaga wa mbere wi mucii mutunyanage remote ya TV na ciana ciaku na mutumia weta muthuri ti kihoto. Ni uru kana utindage wiroreire katuni muthenya na ni urenda witwo baba ati utinda kana ugage ati ni kibindi giki kia nguinde kiendete gwe kibindi gioka TV cia nyamo cia wewe ndani mwa ati uga ati nyendete kuona ibindi cia yona atunugu turia tugithaka uguo tugithaka mundu murume ni abatie gwika undu na gwika undu ni gwika ati o toguo Ngai ombire kana toguo Ngai arutire wira ucio agicoka agitiga mundu nake atindike acoke amwe hinya uguo nake mundu murume ndabatie kuga ati gutire mawira mari okuo andu ni mai maya marambiririe kwendio tukionaga inuite na gutirendagia mai utituire kwendetio mai mai tiende marambiririe kwendio itu mundu rathundurire riciria ati mai no matuike mbeca na magekirwo cuba na makohwo wega muno na njira ngwe muno ni abatie gwika undu maundu ni maingi muno ma gwika mundu abatie gwikara ro uguo wi mundu murume ni wenda witwo baba ugage ti gutie na mathina ati thirikari ni njuru muno no ithuke
ona ciaca no ikorwo itarĩ njega no we tawe na gwaku mũciĩ rĩ ũreka atĩa umĩra na wĩcirie nĩ atĩa ũngĩka ona ũthomete na wĩna degree na ndũrĩ ũrona wĩra andũ arĩa mena degree mũciĩ matarĩ marona mawĩra nĩ aingĩ mũno no ndũgũtinda na degree na maratathi maku ũkiugaga atĩ nĩ ndatwarire kũna wetereire wĩra wa white collar job ambe wĩke ũcio wĩ hakuhĩ tondũ mũndũ mũrũme nĩ gwĩbarabaria na gwĩka ũndũ. Ndeke njoere mũirĩtu wĩ haha wakiuga onake nĩ ekwenda gũkĩnyita itemi. Halo Kameme. Kameme, halo. Hello Kameme. Ũhoro waku my sister? Ũhoro mũno. Ndĩ mwega mũno ĩ. Ũrahũra wĩ kũ na wĩtagwo atĩa? Ũhoro waku my sister? Ũhoro mũno. Rĩu tiga gwĩthikĩrĩria tondũ tũtingĩhotanĩria maũndũ macio merĩ, horia tu nĩgetha tũkũigue rĩera-inĩ my dear. Halo. Halo. Atĩrĩrĩ. Nyihĩria tu TV yaku tondũ ndĩreigua hau. Nĩgetha rĩu ũcoke ũnjĩre kaũndũ kau ũrenda kuga. Nĩ ndahora horia. Niwe wĩ mwathĩki mũno, thank you. Mũno. Njĩtagwo rĩrĩ. Njĩtagwo Teresia Ireri. Kuma Rirũta. Yes. Ndendaga kũgeithia ndagĩtarĩ ũcio nĩ mwega mũno ĩ. Ũyũ Karanja. Karanja Steven. Ũmwĩre nĩ Teresia Ireri kuma Rirũta ĩ. Ndahikire ngĩikara 10 itarĩ mwana. Na ndiwe wathondekire. Na ũkĩgĩa. Na ngĩgĩa kana kairĩtu kena mĩaka 24. Na nĩ ũkwenda haya okay. Rĩu ndĩmuonaga ngakena mũno na ndakena mũno. Rĩu ndũkĩmwĩre happy Father's Day no gĩcoke. Akĩhingũra mĩkiha akĩnjĩra ndahinganĩte tubes erĩ. Na ndagĩtarĩ ndũkĩrutaga wĩra mwega. Rĩu nĩ ũkĩmũwish happy Father's. Agĩthĩnja ngĩgĩa kana. Okay. Ndĩramũwicĩra Father's Day. Na ndĩmwĩre ikare mĩaka mĩingĩ mũno nĩgetha ateithie andũ angĩ ta niĩ. Nĩguo. Asante sana. Thank you mũno nĩ tondũ wa gũikara mĩtambo-inĩ. Ndakena mũno. Haya. Gĩkeno kĩiyũrĩrĩku. Asante. Reke njoere ũcio ũngĩ nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere. Halo Kameme. Kameme, halo. Halo. Ũhoro waku my brother wĩ kũ na wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Kĩũra kĩa Rũĩ kuma Rũirũ. Kĩũra kĩa Rũĩ. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku? Okay. Nĩ rĩtwa rĩakwa. All right. Mũthoni wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega ĩ. Geithĩria athuri acio me hau. Ndĩmageithĩka. Nĩmangenia mũno. Nĩ magũtara imwana citũ atĩ mũthuri bata wa mũthuri nĩ kĩ? Thĩinĩ wa mũciĩ. Nĩguo. Na ũmĩre marũgamĩrĩrwo hau. Yes, we baba wanyu eho kana no ũkĩenda ũkĩmũicĩra happy fathers? Mũthee wakwa ndarĩ ho. Ndũkĩrũkire tene. Ndũkĩwicĩre mũthuri ũmwe baba ũmwe happy fathers nĩgetha tũkĩigue wega. Ndĩrenda kũicĩra Alison Ng'ang'a. Bishop. Okay. Na wicĩre athuri acio me hau happy Father's Day. Nĩ wega mũno nĩ makena. Thank you very much. Thank you. Halo Kameme. Wangeci? Nĩ Wangeci? Joyce kuma Kĩrĩnyaga ĩ. Kagumo ka Ndambo ĩ. Kĩrĩnyaga nĩ kwega. Kĩrĩnyaga nĩ kwega. Kĩrĩnyaga gũtirĩ na ũru ĩ. Kwagĩrĩte biũ. Tabarĩre ĩyo yanyu rĩ. Nĩ njega ĩ. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa athuri acio ĩ. Nĩ maratũtara ĩ. Yes. Na ngamawishi happy Father's Day. Tabarĩre ĩyo nĩ ndĩmĩthikagĩrĩria. Asante sana. Na nĩ ndamageithia othe. Na ithuĩ nĩ twageithĩka thank you mũno nĩ ũndũ wa kwenda Kameme. Halo Kameme. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello. Ũhoro waku my brother? Nĩ kwega mũno. Wĩ kũ nĩ ũrahũrĩra? Wĩtagwo atĩa? Kevin kuma Kabete. Kevin. Mũthenya wa maithe watinda atĩa? Niĩ ndĩ Kabete no ndĩrathikĩrĩria mataro ma athuri acio ndatinda wega mũno. Na ndereti yanyu nĩ njega mũno ya athuri. Thank you mũno. Wĩ mũndũ ũkwenda kũwish happy fathers?
Ikwenda kuwicira Bishop ucio Happy Father's Day. Oyo Bishop Megui. Pastor Megui na muthuri ucio wa kiama othe acio me hau. Na bugwa mubi othe ni mwoke wicirwa andu anga ni mamwendire muno. Thengio. Mere nĩ makinyire hau thengio. Asante sana. Riu ri ndigukigua ta ki mundu kiri na kiuria na ni njui tugithie na mbere na gukirora tuma haria he Bishop okugaga atiriri Bishop ta njoki haria uma okugaga muthuri ni agirirwo ni kwiribariba tugithie na mbere bugwa mubi witwire atiriri wira wa muthuri ri ucio ungi ni uriku nigetha turore itio riu turikie ngona ta tukurikitie wira wa muthuri gitio kia muthuri ke tukithi na ni ukuritie ukauga ni kaona kiugo Bishop ekugite akauga atiriri ni ta gitio kia muthuri giathararire reke tuke atiriri bugwa mubi to ni hotuma tuke gitio kia muthuri kiuriire ha kiu ni kiuria kiega kiu ni kiuria kiega na no nyende kuheana ngerekano he muthuri wetagwo Aristotle ni ametagwo philosophers dagitari philosopher ni andu aria makoragwo na ugi wa mwanya muno na gwiciria hakuhi gukua ni augire kiuga ati ni muthuri tuthomaga nginya umuthi uria waria mari ogi muno thiini wa thi kuma mabũrũri wa Greece no he ciugo gira kiuga atiriri the greatest thing I have learned in my life is that I know nothing. Uria njui muturire ati uria ndirathomire muturire wa uyu wakwa ugi uria munene ndirathomire kana umenyo uria munene ndiragire ni ati ndiri undu njo na ni rimwe ni nyonaga ta itari undu njui itandi kirimu no gicokia kiuria giaku ri kehuthire ngerekano ngari yathondekwo ri ngari kwa muhiano na no twari uhoro wa thimu na ke twari uhoro wa ngari yathondekwo ri ngari yo niri mutugo wayo na ni wiragwo atiriri ngathi iyo ngari ino nigetha ihote gugutungata wega ri wagirire kumika no ya feturu injini ri injini gutura yake ndagitari ya feturu ona gikuru kure uikaraga feturu niyo athira bururi mugima na hau neighborhood kwina ndithuru ngari yo ndingikatia ndinginywa ndithuru ukerwo ngari ino ni thiaga service yakiria kinya kilomita cigana ona 5,000 10,000 ukerwo ngari ino ni ikagirwo mai ni ikagirwo oiro ukerwo ngari ino ni ri thibidi na no ikinye thibidi na riria turario horo ucio muthoni witu ri ndirenda gucokera kiugo kiario ni athuri aya na kiario ni ndagitari na Bishop ugire atiriri agikura ri ni kwari giti kia baba na gitiikaragirwo ni mundu ni kwari gikombe kia baba ni kwari na mutaratara wari so clear ukarehe itio no karehe o mundu kumenya uigiririki wake hatari na any collision na no ndagitari ugire nage ni akiugo na magongona marutagirwo mwana kuma ciarwo ngemi na mangĩ maingĩ riria ndirari uhoro wa ngari na ngauga maundu maria ngari ikagirwo ri kana ihana ri na githungu no umite the design ya ngari iyo spiritually no umite the covenant kirikaniro kia ngari ino na uria wa miumbire we uri nyuaga ki feturu we urikiragwo pressure maguru iganona na twarie lanjire uma ni atiriri twarie ma ndagitari na unu ungihitia ngari yo uturo wayo wothe ri yagire guthii uguo ya feturu ni ya feturu nginye gathira tondu ina kindu gitagwo riri ndagitari agwetire ucio ni unduire wa ngari iyo that is its design that is its system ucio ni unduire wayo na ndungicenjia na ndogire gucenjia ona thiini wa ibuku tiuragwo Ngai ni Alpha and Omega nino njuge kia mbere kiria gitete gitio kia uithe na micii ni gutiganiria unduire ni turite unduire-ini witu gutiganiria unduire na njira atiriri ngari ino yombirwo inyuage fetururi gwakuona iria ni riingiha muno tondu kamaga iria wona wikire ngari iyo wona tondu number 1 iria ritire na giko nirio kamaga ritire na garama wekera ngari yaku ki bugwa mubi
reke tuikirie tondu turaikiria tuikirie tondu ndona waturehe handu hega muno nigetha point ino uke umitaririe wega umiandandure wega. Thengiu muno mwirori wa Kameme TV turi o haha tuguikirio hanini atarani magikure tumai na rwaithi kuraihu no tuguka tukirora ciuria ukundumira namba-ini ya 21182 na kwa mwana wa Facebook na no nguka kuya thimu ciaku ndukagithie kuraihu wa Success Signature na ndina Bishop Godfrey Migwi ni turathi na mbere na kurora uhoro wa maithe tondu umuthi uma muthenya wa gukimakunguira na ni twakirora tuona ithe no tuoka tukiroraga mawira mari ithe ehokeirwo na riu ri ni turarora kiria gitumite gitio gia maithe ri kiure na twakwa tukiurania atiriri ni tukoretwo tukigua muno na nyumba cia mohoro baba mundu ri ni agithire nake na ni akionanie na mwana na njira ya kimwiri tugacoka riu tukona riu ningi ri maithe maundu maria makoretwo magika atumia makanjira atiriri nio makoretwo magithukumira muthurie mucii riu ri itio cigukiaga kurana na njira yo atia na niho tukiuma no riri mbugu wa mumbi hena kaundu kugaga ka mwanya muno na no ega njira mwirori onake ningwenda hure thimu ateme itemi thiini wa tabarira eno atwire we onete gitio kiurire ha na angienda gwikungwira baba uriku mbugu wa mumbi tacoka haria uma nigetha ndigagigutu ngugaga atiriri taru ungirora kambuni ithondekaga indo mwanya mwanya kwa muhiano Samsung ni ri thimu ni ri bathi ni ri fridge indo ici ciothe kihumo ni kimwe kambuni ino no umione tari yo ngai ya indo icio no woyaga bathi muthoni wamikia thitima-ini ikahiuha tondu kiu nikio kirikaniro kiayo na munyumbi ucio niguo unduire wa bathi iyo no ciothe ciumite he kindu kimwe ciumbitwo ni mundu umwe kambuni iyo waikia furiji thitima-ini ikaheha tondu kiu nikio kirikaniro kiayo na covenant design unduire wayo ngai ena iruka nyingi muno thiini wa thi iria eyumbiire twitikitie ngai ni umwe koguo tutigwe kwi ngai wa Gikuyu na Waikamba ni ngai umwe akomba indo cinotiganu oturia kambuni imwe yumbaga indo cia mithemba mingi no o kindu kina nduire yayo kino ria giagirire guikara riu thina uria tuona guo munene ri na no ega ekiugo njiguaga ndagitari tukiura ndukorani atiriri kai ngai atumbire tuturire mathina-ini githe nduguraga ngari ugaikara na ona miaka 50 ndagitari 50 years mundu wa guku thi arahota guthondeka indo igatura ngai niwe waremirwo ni gututhondeka tuture na tuhana take no ni njitikitie tondu nitukuyuria atiriri thina niki na twaga kwaria ma na turehende twere tarie tugutura o haha tuhuhaga ta mbea na tutirateithia riria ngai anyumbire ndi Mugikuyu anyumbire ndi bathi etagwo Mugikuyu na ki design na kihe unduire wakwa na ndagitari ni atugwetera magongona riria system iyo yorire mutaratara ucio worire ithuĩ twari ngari ya kunyua beturu tugioka tukireherwo iria ni muthungu agituonia maundu maitu ni mocenji agituonia maundu maitu matiagirire nigetha twamukire maundu make na ndagitari ni anjiraga muruira kwene ndekaga atia ndomaga muruira kwere ndomaga wathie kuruira kwene ndukona kahinda ga kuma na mugathe wa kuona uteaga wa mwene ithuĩ tukigia mugathe witagwo muthungu agiturehera nduire ingi ito yarutite kutondu ni ndiui tondu na ticia kiyahudi agituonia nduire citu itiratuteithia no nduire icio kuma ndemi na mathathi riria thi yombirwo na Mugikuyu akiumbwo gutire kiugo Mugikuyu angerire ngai age kuigua tondu ni amenyaga magongona make no riaragiria ngai riria system iyo yothe yatharurukire ri tukianjia kwikirwo iria handu ha beturu ri tukianjia kwirwo uiro ni onungaga na wi giko ri ikiraga iucuru ri niguo mwega ri tukianjia kuheo thwiti theremende ri ini muthungu theremende theri ri tukigayanio itondu ni kwiragwo atiriri muhiti no mirite ndangimenyita ku muthungu atugayanirie agitugania njatu igiri ino emwe ni hau ngati ya kumwiraga maundu ma Ugikuyu nigetha amenye uria gutunina ni unginjuria na ndirona gitumi kingi
gitumi kia mbere ni tondu ni tutete unduire witu twiragwo Ngai ni alpha and omega. Ngai ongorwo ombire reke twarie generally mucere Ngai aumbire umerage mai-ini mai maingi no mbembe onendaga mai ungithii umihande mai-ini ma mucere na no mai ni ekatia ni oma tondu githimi kiayo kia mai ni mwanya na githimi kia mai ma mucere. Ngai gwiciria ni atumbite onduriri Jaruo, Kalenjin, Pokomo, Muyahudi ari na unduire wake. Muyahudi atwirwo ni unduire wake na ndari utiganiria ona thi thamirio miake yo yothe ndautiganirie ona twarwo Babylon ndautiganirie. Koguo ona ithui gitio kia uithe na mathina maria turona ugikuyu-ini ni tondu mutaratara uria Ngai ekerire thiini witu uria turi magongona maria turi mwikagira ni twamatigiire na njira ya kunyitithania o ruriri na Ngai. Njira ya kunyitithania o ruriri na Ngai ni kugerera magongona ti kugerera kindu kingi. Ngai atwaragiria na magongona. Koguo nie ni ngwenda kuga atiriri ta mundu witikitie Ngai umwe na ni kuri Ngai ucio atumbari ta ruriri rwa Gikuyu atumbire na mutaratara uhanona na niguo twitaga nduire na nduire yo ndiagirire gugacenjia tene na tene o ta uria gikombe gitagacenjia gituike umuthi ni kiraruga ngima kana gituike umuthi nikio kirahura selfie acha gitigacenjia no ithuĩ na turerwo nĩ ibuku nĩ tũhũgũkĩire Ngai wa ndũire citũ tũgagĩthathaia Ngai cia ageni na no kĩo Ngai ehũirwo nĩ marakara agatũtiganĩria. Gwĩciria Bishop nawe version yaku no ũgĩtwĩra ya itĩo kũringana na Mbugu wa Mũmbi aragĩtwĩra nĩgetha ndagĩtarĩ nawe ũtũcokie harĩ itĩo icio cia mũthuri na ithe wa tene. Bishop itĩo ciũrĩire ku andũ mate ũndũire wao na kanitha nĩ wagĩ rĩu rĩ ta wĩruta twĩre ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ona tukihuraga uhoro wa maundu mamwe ma muthungu tutingihota kumahura mothe batingihurika tondu ndagikeno ndagitari tondu ni athomete githomo na agathomithio kuma githomo kiu kiumite ndagitari ki madagitari ngwici twikirite designer aria matu design ti Mugikuyu no gitio kingigia ndagitari twitikire atiriri kuri maundu mamwe ona tathimo ta ici tithu tuthondekete ugi ungi ni ugayanitio ni Ngai na Ngai agayaga tondu etagwo mugai. Uri ngiuga ni atiriri unduire ni kindu gia bata muno na ona tukirumagirira unduire ni njui ni kuri unduire nginya urareganwo naguo ni watho wa bururi witu wa Kenya. Wa mbere uri ngiuga ni ta kugimaria iritu wari unduire kana culture yaturite rumirirwo na umuthi ungika uguo ubatie ukorwo withiire na uhwo ni watho. No Mugikuyu aria makuire tene ababa witu na guka mangiukira makore tutiragimaria iritu ri no maturie ciuria uraga kumagimaria niki na gitumi kia magimario magimaragio makiragwo ni kuri gitumi kimwe gia kuga ati mwiritu ucio ni akwaga waganu muingi muno. Riu kuringana na Ngai Bishop ri gitio kia ithe ri kiuriire ha uria Ngai endete muthuri atio ri gitio gikiurite ati niho guthiaga atiriri to uhoro tu wa gutiga tradition na gutiri mundu ukibati gutiga unduire wake tiga uria uragirio ni watho tondu kuri uragirio ni watho wa Maathai no kururagirio ni watho wa Luos no kururagirio ni watho wa Mugikuyu no kururagirio ni watho na wari kuona ni wekagwo no ka practice nanyita no riu gitio kia mbere ni uria njui ni ati agikorwo ni ukwenda gutio we muthuri abe witie gitio is a two-way traffic ndungi demand utio kia hinya tutia president ni tondu nake no nginyete kuri njira ngigera one muthamaki uigue ona mbiria kwandikwo social media tutikumutia niki tondu kuri maundu araria mataratwarana na muthamaki muthuri ateagwo nikio na kiari itura-ini ndateagwo tu no rukorwo na mbui acha ni kuri ungikorwo na mbui no maundu maria areka matiratwarana na uthuri uria wi wake uguo no twae kumutia one muthuri one na mbui na ni kuri kahika gitio tondu kena uigiririki wa gitio uguo oro wa muthuri kana abatha gutio ri ni we mwene ambe etie nigetha gitio kiu gicoke gigucokerere kina impact. Koguo Bishop uraiga atiri mbere ya gitio gia thuri kiurite ri kia maithe mo kiurite ri ona o maithe ni matumite gitio kiu kiage. Yes. Yeah.
Thank you Bishop, ni uratwira wega. Tona ndagitari maithe ndirona marugama makajia gwitana rubbish na nangĩ magagĩta no guo nginya ona politician ngĩrora politician ona athuri ona angĩ ona kũ tarĩu no ngĩrora ona gĩkũyũ-inĩ ona athuri arĩa twĩnao mabatiĩ gũtuonereria thĩinĩ wa politics sometimes nĩ njaragia siasa no ndiũciaria mũno nĩyo no ũracienda no tarĩu rĩ ũngĩrora athuri rĩ arĩa me gĩkũyũ-inĩ rĩ as we are speaking now nĩ matũkanĩte na nĩo athuri arĩa mabatiĩ mena ũkorwo na gĩtĩo matũrehere kĩereweke gĩkĩ na matũrehere tangatanga ĩno mamarehe me kĩndũ kĩmwe rĩu oronao ndiũĩ kana kũgũrwo magũrĩtwo tondũ ndikĩrĩ ndĩramenya no ũrĩa njũĩ nĩ atĩ in politics kaingĩ nĩ kũgũranagwo na rĩu rĩ athuri angĩkorwo matigwĩtĩa wene rĩ mekũrorio nĩ a women rep mwena ũyũ rĩ arĩa angĩ marorio atĩ nĩ embrace mwena ũyũ ũngĩ rĩ athuri acio megũtĩo atĩa na nĩo mabatiĩ gũkorwo magĩtuonia tũbatiĩ kũgera njĩra ĩno nginya mũthamaki gera njĩra ĩno ciugo icio wario ũmũthĩ nĩ ciuma ngeri horeria nĩgetha bũrũri wĩke atĩa horere ĩtĩ athuri mabatiĩ gwĩka atĩa gwĩtĩa nĩgetha nao matĩo nĩguo ndagĩtarĩ rĩu no gĩthia harĩ itĩo rĩ tũrona maithe marũgama rĩ makĩruma ciana nĩ ũkwarĩtio ũhoro wa kĩrathimo na ciũria nyingĩ mũno nĩ ciũrĩtio mwana agwo nĩ kũrathimwo atĩa rĩrĩa ithe atarĩ ho na agwo nĩ kũrathimwo nĩ ũgũcokia kĩu warĩkia gũcokia gĩkĩ ũkona rĩu maithe rĩ maroya tũirĩtu athuri maithe rĩ ũramakora na gũkũ barabara irabu-inĩ na kũndũ gwa kũhurũkwo mena twana tũnini twa marika ma arĩ kana ona mamahũrĩte mĩaka mũthuri egũtĩĩo atĩa haha waigua Bishop akiuga atĩrĩrĩ ona athuri rĩ kana maithe rĩ nĩ magĩte gwĩtĩĩa ta makũre no mateithie rĩu rĩ mũthikĩrĩria athuri agĩkũyũ matiumaga mĩtĩ igũrũ makagwa thĩ nĩ kũrerwo mareragwo magakũrĩra mĩikarĩre-inĩ na ũtũũro-inĩ ũmatuaga kĩrĩa marĩ kuma tene mũgĩkũyũ ndarĩ agũrana acamanĩtie na mũtumia ũngĩ na mũirĩtu ũngĩ gĩkũyũ mwanake wothe agũranaga virgin na mũirĩtu wothe mũgĩkũyũ agũranagwo virgin na kuma hĩndĩ ĩyo macamania rĩ hĩndĩ ĩrĩa makagũrana mũthuri maũndũ marĩa make mothe ekaga na nĩ ũkũririkana kuma mwana akinya mĩeri 7 mũthuri nĩ oimaga nyũmba agakathingira no kĩndũ kĩrĩa gekirwo na haha nĩ wega twĩtĩkĩre rĩ nĩ atĩ especially kuma 1948 na andũ arĩa mũngĩririkana mũririkane kĩhonoko kĩa 1948 kĩrĩa gũtendereza mũririkane athuri mahũrirwo mwĩrĩ ciana ciho na atumia meho na mũthuri mũgĩkũyũ nĩ kĩgotho mũthuri mũgĩkũyũ nĩ awa na macio nĩ marĩtwa ma Ngai na gũtirĩ gwekĩka athuri mahũrwo rĩ mĩikarĩre ĩgĩthũka andũ maimanaga thoni nĩkĩ kwĩragwo ũthoni ndũraragwo nĩkĩ ndũgathiĩ kũrara ũgĩthebea kuo kana ũkĩrutaga mĩrukĩ njĩra ingĩ wũimwo gĩtĩo hĩndĩ ĩrĩa wonire mĩikarĩre itũ yeherio na ti agĩkũyũ meheririe ya athuri kwĩikaria na atumia kwĩikaria hĩndĩ ĩrĩa wonire gwĩkĩka ũguo ũkĩona nyũmba nĩ ya mũtumia na andũ othe nĩ moĩ ũguo kinya ũmũthĩ mũthuri nĩ wathingira hĩndĩ ĩrĩa atonyire nyũmba manjirie gũcokanĩria na mũka ciana cithikĩrĩirie nyina akĩnjia gũcokeria ithe ciana ithikĩrĩirie makĩanjia atumia makĩanjia kũremwo nĩ kũrera ciana ciao cia airĩtu tondũ mekũmarerera kũ na maithe me haha nacio ciana cia tũhĩĩ cikĩaga ũreri andũ aitũ mũtigecirie nĩ ũhoro mũhũthũ mũno ũyũ nĩ ũhoro arĩ o mũhaka tũthondeke rĩngĩ tondũ athuri a Gĩkũyũ na anake a Gĩkũyũ na ihĩĩ cia Gĩkũyũ no mũhaka tũcoke na thutha twanjie kuona ũtũũro witũ twaũthũkirie atĩa nĩkĩ kĩratũma tũremwo nĩ gũikara athuri mahotete kwĩnyita nĩ ũndũ tũtireretwo tukionaga ũguo ona gũtuĩka ithe agĩrĩirwo nĩ gũtukia ithe no thoguo
ona ngi macokaga kumona muimite ithamirio mahuritwo makahunjika ona utuire na nyukwa riu ri ona andu aingi ni maroiga uhoro wa atumia ati ni atumia marathukia kana niki no itio cia thuri ciathukire ni undu wa thuri kurutwo giikaro-ini kiao ni undu wa thuri kurehwo giikaro-ini gia atumia gitaikaragwo ni athuri giikaro kimigiro niwe kandagitere kijoe mwi ha oya hello kameme hello uhoro waku my brother ni kwega muno ukwenda kuga atia ndenda kuga atiriri ni ndageithia andu acio mwinao hau mwitagwo Mbugua Mumbi ndagitari na pastor mageithikite muno na ni njitagwo Kiaria wa Ndungu na ngwenda kuga atiriri taiga kirikaniro gitu na Ngai gikoragwo kiandikitwo ruthiomi-ini rwitu na kiria giothe twaragia ri gikoragwo gitaurite ati mwana wa kahi ni ari pillars ithatu pila ya mbere itagwo urume na nikio tumwitaga murume yes na tutingiaria uhoro wa urume tutari no camba indo ici ithatu ikoragwo ci cia kuhurana na thu thu ya mbere itagwo ng'aragu thu ya keri itagwo njaga thu ya gatatu itagwo mwigitio na niyo nyumba na thu ya kana itagwo urimu koguo nĩ wĩra wa mũthuri wa responsibilities pira ya kerĩ yes na rĩu nĩ ũkũhiũhia nĩ ũndũ wa mahinda my brother aya pira ya kerĩ nayo ĩtagwo mũndũrũme rĩtwa rĩu tũrĩhoete kwĩ ng'ondu ya njamba ĩtagwo ndũrũme koguo nĩ wĩra wa mũndũrũme gũkenia mũka yes pira ya gatatũ nayo ĩtagwo thuri guthura nakuo nĩ Ngai akũhete gathĩ kanini ka bikoninya uthurage kiria giothe kiriingiraga kuu niguo koguo gutire muthuri ungehota kuga we ni muthuri kana ni mundurume kana ni murume ciothe tuciitaga mwana wa kahi ni ndakunyita wega thank you muno ni undu wa itemi riaku ni ria mwanya muno negara thank you so much hello kameme hello Susan hello uhoro waku my sister ndire na uru madam Muthoni ni nyuma na kiuria he muthuri ucio retwo ndagitari Steven tamurie kigie Father's Day kigie Father's Day tamurie ndagitari ngwendaga gukuria atiriri umuthi ni tukunguire Father's Day na ni ngwandikire my father Elamu na ni ajokeirie message ajira God bless you so much ni gikeno kinene kiuria yes Dina mbere my sister riu kiuria giakwa kiuma atiriri ndagitari tondu ni wari uhoro wa irathimo ciumanaga na muciari uyu wa muthuri no njurie my father andathime tondu ni ndaigua wa gweta ati kirathimo mundu ndaheagwo atathiite kwiyitiria na ingithi kwiyitiria kirathimo giki ri ngubatara gutwarira my father ki nigetha andathime ni ngatho ni kiuria giaku ni kiega muno na andu aingi ni maroria kiuria kiu na umuthi ni onire undu umwe ekire na matina macamania na ithe na arathimwo niguo gwendete umucokerie nja wa riera na ngucia ni akirenga githie na mbere ndagitari no ningiri to ni andu aingi muno magira kurio niguo ungika thoguo giko kiega no ta gwikira Ngai giko kiega ni kwiyethera kirathimo to muhaka uthie physically kuhe thoguo gitio na nyukwa ti optional ati weciria no tari kumwira happy Father's Day ithe ni waigua ngoro yake ikenire amwira mwana wakwa mwathani arokurathima Ngai ni iguire na ni agire na kirathimo to muhaka uthie kwi thoguo ndagitari wari kioro kwaragia ri ni tuguka hari kirathimo tu na turi ona thuri aya turore riri tondu turorio atiriri baba ri njaguo ni guthie nake akienda guthie nake guthie kwi baba naki nigetha ndathime ni wega na Ngai witu tukimuhoya ri twiritwo wega muno ati thiini wa Ngai witu tukimuhoya tumwire niki turenda clearly
riu ona kirathimo gia thoguo no mwako mwire urenda akurathime niki angigikorwo ni kindu o giothe urenda kurathimwo thoguo ni kumenya tondu gutiri kirathimo gitari igongona ni igongona ririku egwika nigetha kiatia arathimwo akurathime well ukiuma haria hari kire itumite gitio giki ati gigithire na tondu nigetha ngiambe gikuhumukio hanini ri pastor tatwire atiri riu ranjira concept ya hari ukirugamire mwena wa kanitha ugwiciria maithe mabatie kurathima ciana atia ni no njokire o kirikaniro-ini kana mandiko-ini matheru ma Ngai hindi ria Jakubu hindi ria Isaka endaga kurathima enda kurathima mwana wake ogwitwo Esau amwirire thie undugire tuirio twega undehere ngetha ngurathime uguo ni kuga atia kiratuonia onaka muciari mwega ri na niendete ciana ciake ri no aci approach na acire ni ngukurathima tondu nake ni arona matuko makwa ru ni mahuerekeire na ni utwaragiria thuri tukamera atiriri nikio gukoragwo nginya thiko ici kwena will nginya thiini wa watho ukandika giki ni kiangania giki ni kiangania is part of kirathimo ukagaya indo ni uru muno ugakuaga tarura urakora family nyingi muno na mwena witu kwanja wa Murang'a tondu ni gukiumite tycoons aingi muno no ndagikeno macira mao no mayurite high court na magoti ma manene makigeria gutuithanio utonga wao uguikara atia na Ngai ni amarathimite magiaka manyumba maingi muno ku Nairobi no ni maremirwo ni gutiga magaya indo icio uria ciagirire urigiuga ni atiriri kirathimo orogiothe kana ni gutiga kindu ta kiu kana ni gia kuma na thiini ri muciari uru nake kuri handu abatie gukinya angikorwo wendete ciana icio ciaku ni wega umete na kumeta ni kumeta atiriri ukaire ni ngwenda kumugaira kina na kina ni ngwenda tuganie mugunda uyu ni ngwenda kina gikorwo gikiangania no pati ya kirathimo na ningi ungirora taru uguo ri Esau kuria athire gwetha irio ri angigaciruga ni arutire wira munene muno nake mamu wao ni wamuteithiririe kuiya kirathimo na njira ya kuruga irio na maheni na kirathimo kiarikia kurekererio giticokaga o uria kirumi nakio kiauma ni kuri ru maundu maria magika nigetha meherie kirumi kiu no Jakubu niwe warathimirwo na niwe Muisiraeli nginya muthenya wa umuthi tondu ni ahotire kuwin kirathimo kia Esau na njira ya kuruga kana kurugira baba wao uguo no wike giko wikira baba wanyu no mugurire guo togo ndagitari uga ona no mwandikire na message teo no mutwarire kanyamu no mutwarire kabuti tari kwina heho na baba wanyu arie kiugo gia kirathimo no mutwarire kindu ni uru muno we wi murathime ni urahota guikara wega no baba wanyu haria ari nyumba ndikura iroira na ni ureterera ugienda kirathimo araurirwo mucii no we gukura ikara nyumba runda kana gaikara nyumba ya bata muno no baba wanyu nena miaka 28 kana kenda ni kurirwo raurirwo hari ari ni horo wi ndungikorwo wina kirathimo ni giconoko riu bugwa mubio tugitiriha riu ndona ndaika citu ciathira riu mathaa mandikimenya mathiaga na ihenya atia enjoying the show. Who can bless me if my father left us when we were young? Igirathimwo no agiko baba itu ni atutigire ria ndari naguonete kiuria kiu kiurio ha ni muthuri wetagwo wa Jambi wa Ruhia ando na murata wako wetagwo Peter Njoka wa kuria Safaricom wali mitambo-ini na Reverend Sharago no marathikiriria aigwitwa murathime na ukorwo mugithikiriria kiuria kiega ati angikorwo ithe atutigire akarathimwo no mwana uyu tugi atiriri thiini wa Ugikuyu na no ukorwo kiuria kiu ni ndagitari ungiacokia thiini wa Ugikuyu ri gutire muiritu kana mutumia utahikaga kana utahikaga number 1 number 2 gutire mwana wagiriire gukorwo ndari ithe gutire mwana ona umwe wagiriire gukorwo ndari ithe na gwiciria Gikuyu kiari na mubango ucio kana Ngai abangite mubango ucio na Gikuyu nigetha turauga uithe ni kirathimo nigetha gutikana korwo ni kuri mwana utari uithe aikorwo kwa muhiano na ndagitari no anungi agikorwo kwa muhiano mutumia ni ahikite na kigia ciana magitigana na muthuri uria mwana ucio ni ethagirwo uithe kuri muhiriga wa guku mutumia aciaritwo agetherwo muhiriga wa gukawe we hamwe kana agaciarwo ni mama we brother ya nyina
Jwamwe turu angĩkorwo wĩna mwana mũthoni witũ na ndũhikĩte na nĩ wacoka kwanyu, brother ĩrĩa yaku ngũrũ niwe ithe wa ciana icio, nĩ agire gũciara ciana icio, nĩ gũkĩrĩ mũtaratara na nongorio nĩgetha ituĩke ciake na cirũgamagĩrĩre ũtũũro-inĩ wake na ũithe wothe. Kuo Gĩgĩkũyũ gũtirĩ mwana wagĩrĩire gũtuĩka ndarĩ ithe, na nĩ wega kũgweta atumia arĩa tũtĩĩte mũno metagwo single mothers methere ciana ciao ũithe onogoro ti ahiku. Ũraiga kũrĩa mama ndagĩtarĩ nĩ twarĩkia rĩu niĩ ndinamĩa twarĩkia na rĩu nĩ gũthira no ndĩrenda uge atĩrĩ ndagĩtarĩ na ngwenda warie ndeto cia kĩrathimo mũthuri agĩrĩirwo nĩ kwarathima ciana atĩa, na ũyũ ũngĩkĩra ndeto icio cia mbũgua wa mũmbi mũkonde tondũ onake nĩetaga gũikĩria rĩ mũndũ ũyũ ũciarĩte kana gatirĩ na ithe rĩ kagwo nĩ kũrathimwo nũ tũrĩkie gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Ũndũ wa mbere full stop. Ithe ahota gũkorwo nĩ ehithĩte kana nĩ akinyirwo nĩ kĩrori kĩa maguta kana kĩa no gũtirĩ mwana ona ũmwe ũtarĩ ithe. Wa kerĩ, mwana angĩciarwo nĩ ithe na ithe ehithe ate mwana ũcio atige kũmũrora, mwana ũcio aciaragwo nĩ gukawe kana mamawe. Aciaragwo nĩ gukawe kana mamawe. Wa gatatũ, na nikio gĩkũriri gĩgwĩte gĩgĩthumbũra nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wĩra ũmwe wa ithe wĩra wake wa mũico atanakua bishop no mũhaka egae. Kwĩgaya nĩ ũhoro wa o mũhaka. Ũngĩkora etegaĩte kĩu ti kĩrathimo, ũcio nĩ wĩra wake o ũrĩa athomithagia ciana iria ingĩ o maũndũ marĩa mangĩ na ta ikuni icio roiga bishop kĩrĩa ciĩkĩte nĩ kũrega gũkinyanĩria ũithe wao, kũrega na indo nĩ kũrega maregete gũtuĩka maithe wĩra wao wa mũico hĩndĩ ĩrĩa mahinda magakinya na n'ũyũ no takuĩte nĩ athiaga ũgeni magĩrĩirwo nĩ kwĩgaya. Mangĩgaya rĩ mũndũ oke ũmwe wao gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũgaĩrwo na nĩ wĩra wa ithe rĩ nĩ ekũrathimwo. Kũgaĩrwo kĩndũ ti kũrathimwo arathimwo, nĩ kĩndũ wagĩrĩire nĩ kũheo nĩ thoguo nĩguo. Rĩu rĩ no ũhoro wa itha ũkoraga njugete ndagĩtarĩ ndiĩ kana nĩ mũthenya tũgũka rĩu kũrĩkia ũhoro ũyũ tondũ ngwanjĩria harĩa he ndagĩtarĩ he bishop aiye atĩrĩrĩ akiuga ũhoro wa gĩtĩo gĩa ithe ũrĩkie rĩu kũrĩkia ũhoro wa gĩtĩo gĩa ithe gĩgũcokio nĩkĩ ũkĩarĩria thuri tũtirihe tu to mathaa nĩ matũtengeria. Okay, ũrĩa ingiuga mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wega nĩ tondũ wa kĩbindi kĩu tuma nakĩo na Ngai akũrathime, na ũrĩa ingiuga nĩ atĩ nĩ wega gũcokia roi mũkaro, maithe nĩ matĩo, nĩ wega kũmatha kĩrathimo na no ngũcokera oro hau athuri aya mauga atĩ gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ mũirĩtu ũtaracagia. Ũguo nĩ kuga atĩ ũracagĩria ũcio ũracagĩria rĩ etue baba wanyu. Ũguo ona angĩkorwo nĩ akuire baba wanyu rĩ harĩ ũrĩa ũriplacaga baba wanyu na nĩ twatarĩrio. Ũguo ti mũndũ ũngiuga atĩ ndarĩ baba wao kana ndarĩ ithe. Ũguo nĩ wega kũmatha kĩrathimo ũrĩa kĩagĩrĩire, nĩ wega tũcokia rũĩ mũkaro na nĩ wega tũmenye tũrĩ arũme tũrĩ athĩnjĩri Ngai tũrĩ athuri nĩ tũbatiĩ gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, tũrĩ maithe nĩ tũbatiĩ kuonia ciana njĩra na wa mbere tũhe gĩtĩo nĩgetha tũheo. Na kĩndũ kĩngĩ gĩthũkĩtie maithe nĩ njohi ici tũreheirwo na mũno makĩria mwena ũyũ witũ wa Mount Kenya. Nĩyo ĩnyarirĩte ciana citũ, ĩkanyarira athuri, makerigwo nĩ meciria, makanyua njohi ĩrĩa ĩtagwo ũrogi tondũ ĩyo ti njohi, ĩgathũkia ciĩga, makaga kũgĩa nginya ciana, rũrĩrĩ rũkahuka tukiugaga tũrĩ o aingĩ. Reke tũhe gĩtĩo na tũregane na macebebo. Thengiũ mũno Bishop, thengiũ mũno. Mbugua mũmbi ũtatiriha waria ũhoro wa gĩtĩo na tũtirihe rĩu ũhoro wa maithe. Niĩ ngũcokera ciugo ciario nĩ athuri aya ũigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene, ngathĩ ĩrĩa nene mũno ithe wa mũciĩ angĩhe mũciĩ wake nĩ mĩtugo yake, atuĩke nĩwe gĩcicio, tondũ ũma nĩ atĩ ũithe nĩ gũtuĩka gĩcicio. Ngeyũria atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ Mbũgua wa mũmbi, ndĩ mũthuri na ndĩ ithe wa mũciĩ, nĩ ndĩyũĩ rĩ, no nyende kĩhĩ gĩakwa gĩkandũkia,
mama maingĩ ũrio keheri-inĩ ũguo itekwĩra mũndũ rĩ, no nyende kĩhĩ gĩakwa gĩkandũkia. Ndamenya marĩa njĩkagĩra ngungo-inĩ nduma-inĩ matoĩyo nĩ mũingĩ, no nĩ ndĩmekaga. Na ngariganĩrwo, onokorwo matironwo nĩ mũingĩ, kĩhĩ kĩrĩa nĩ roho wakwa, mũirĩtu ũrĩa nĩ roho wakwa. Roho tũkũbatara kuoneka, no nĩ ma nĩ ũkũnyita mwana wakwa. Athuri, twarĩa ciana citũ twĩroreire na mĩtugo itũ. Twarĩa ciana citũ twĩroreire. Ndũcenjie, nĩ wĩyũragia atĩrĩrĩ, tondũ angĩkorwo ndũĩ ira kũrarĩrĩ mũthĩ ndũngĩmenya kũrarĩrĩ. Nĩ ngetwo guka. Njũgũna wakwa rĩ, atahikanĩtie rĩ, no nyende ciana, akagĩa ciana cinjĩte guka, ona ngetwo awa rĩa kerĩ. Na tũgũtũkie twana tũu rĩu rĩ. Nĩ tũgũkĩka. Ndarigano nĩ kuga ũhoro wa mabuku. Ndĩna mabuku ma magegania ma mwanya. Rĩa mbere rĩtagwo Excuse Me Your Dream Is Calling You. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩa kwĩmenya ũrĩa Ngai akũmbĩte na ũrĩa ũngĩka o ta itumbĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kiumĩre. Excuse Me Your Dream Is Calling You. Na nĩ tũkũmũhe namba citũ cia thimũ yakwa nĩ 0723 94 29 29 0723 94 2929. Nguhe ũhoro wa ibuku rĩrĩ. Thank you. Ndagĩtarĩ. Yes. Nderwo nĩ mwerekeri wakwa atĩrĩ nĩ watũtara wega mũno. Kiriha tũthiĩ rĩu. Reke ndihe ndona thaa ciaku nĩ ciathira. Atĩrĩrĩ, mũthuri mũkĩrĩa baba othe mũririkane atĩ we no mũhaka wĩtige. Kwoguo mĩtugo yaku, mawĩra maku, maũndũ maku mothe, geria ciana ciaku, especially ta ciana cia ihĩ ciaku, cihote gũtuĩka we. Atĩ rũciũ ona ũtarĩ ho, tũngĩona kĩhĩ gĩaku no tũrie kaĩ kĩhĩ gĩkĩ arĩ kĩrĩa gĩa kĩmotho, tondũ kĩmotho noguo ahana. Na athuri mũririkane atĩ Gĩkũyũ ndanyuaga njohi kinya tene. Gĩkũyũ ndaruga ndanyua njohi. Njohi ĩnyuagwo tu ya igongona. Mũtige kũnyua njohi. Maithe maitũ matiathire makĩnyua njohi. Yũkĩte ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Ndagĩtarĩ, Bishop. Na bugwa mũmbi reke tugĩre andũ arĩa moere yuguo ũguo cia thuri rĩu niĩ ndikwaria nĩ mwamera nginya mũthenya Happy Father's Day. Na nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũkonana haha thĩinĩ wa gwĩbanga. Ngai amũrathime mũrokĩrĩma gũkumia tũgacemania haha mũthenya wa Sunday tũthiĩ na mbere na gwĩbanga.